Jesse akenera muikaria thika mwira atiriri asa mundu wa Ngai mundu ndekaga atia mundu ndekaga uguo Cege Cege riu ni uthiete muno kuu ni kuhitia kuru niki Cege arekire he muiki mbogi yake ramumenyerete nake na thutha uyu ri Cege ni amarutire itawa ati muiki ucio ni amutete yes Cege agate muhiki kana muhiki agate Cege niu ni Cege urikitie maundu ma muki ni anogetio ni muhiki Jesse ne rainira Cege rwimbo rwa Musa imwe kamwira atiriri Cege watiguo niko ukarira no turirie ma Ukona kuaga maya thoni wa Kayanya-ini na kira atuma Jesse ukirire Cege muno ni mararora investment ye Rosemary arekirite hari ni relationship we ndugu ino yao na Cege no na wathikiriria ri no kugwa mwena wa Rosemary Rosemary had invested emotions and Wanjiku ri aragwa mwena wa Rosemary Wanjiku wa kawaida to Rosemary ri is one of those very unique iron ladies akuaga na nduthi arimagia na nduthi arimagia na nduthi riu Cege uyu ri cici ri gutie ndi Rosemary nginya ataramuinukagia na nduthi yake gikanu anyita horo ucio akeinukia mwendwa wake ndarakiinukia wendo aukuite aubacirire ni nyainukia kama ndevu yake tondu cici ananagio kama ndevu ni tuteru turia twetoka goti Rukiinukia kama ndevu gake ri na jengeri andu maronaga Cege ikarite wega muno amani Cege wakinyire mani ucio muhiki ni akuiga wega Cege Ngai uria atwiragwo ati we ona uria uria keirwo ina ati guikia kamini we riu no wa kariako Cege kaikia narua kia mundu anaurio ni macuga ndadi na ithukia cia wendo guku wendo ucio ni urakuonguiru muno nginya ni itura maruga Cege ni acemanirie na muiritu wikio na muiritu wikwiyethera muiritu ucio ndari kio ona nie ngiuga ni mundu rume aruta helmet niguo nyonaga ni nyarari Rosemary Cege riu ni agia mundu ngiramata ki mucie acoke amute amuteire jira mura sa Cege uragetia uru muno Ngai mani Cege ginya muhunjia agitwirite twiharirie hiki irakwira urakaritie andu urakaritie nginya njumuia goko kwanja Cege ko ni urarugamagiite we ukiamba ogwe ciothe ukiaringa thi giothe Cege mundu ndeka oguo man Rosemary nginya aramba kuhundura murigo akuinukie nginya we makombe arera gwagoka agoka 99 aigua ati ni makombe ni ukiriria agakugira Ngai Cege akauga wohera ru akuinukie Cege wiriga kuinuka maguru ri mucie kwanyithe nduinukagio ni ruci na Cege ndaigua kwanja ona igeire mumera tondu andu ao ni mari thirikari-ini ya bread base ukarira no turirie Cege kwamanaga kakanini Cege aranira na mundu uraria kindu broad base yes na muiki ucio ni hokeirwo academy ni mama uyu riu maroyanira na Cege riu ni oni ehere ubabaridi aingire uba ni ex kana ni ni uba ya kawaida sharp aingira sharp Cege kera ngwire urera riu ogeci ati ni ndi waingira riko thagiri Ngai kou no gucura warai no gaikara handu ritwa Rosemary Nyawira wari rikano kari na maithori ikairia nyimbo cia wendo wigua ri andu meriraga iatiriri muiki nginya aroka akaiga nduthi au hanyu nja ahurithie nyukwa mboco Cege arekire tore abunge aingia mahuti Kenya mambite gwika
Jesse will buy none of that. Say you're right, Yamono guy. It was Rati, the Oko, Ginyago weather. Aloka, Togurari, Tiki-Toko, Akiwaku, There second right. Modos yo ginya ke goithia mundu riu amukuite na nduthi ne masturess. Yakora kwĩrĩa araguire ũguo aranjũragia cici hana atia ngono ya kona gũtũgũka hutia thĩ yaroya kona ũru ũcio nganĩta ehothete gũcokerere Ngai cĩi na nĩ nginya nĩ atwĩtagia tirũ tũikarĩte thĩ handũ Akariha mere no mũno yani ona tũtiramĩtheria nyuma ngari atũgeithagia cia honi they are not approving of his move. Wajiko nĩ aregete kũrũgama na ndũgũ ya cege ĩno njerũ. Wajiko ndĩrakwĩra Wajiko ararũgama na Rosemary torĩa ararũgama na Rigiji. Nĩwĩtĩirie mũiki ũcio mũno tonge mũtiga na ihoru gĩthemba kĩu na gũtwara nginya kwanyu makomboki gĩcagi irĩma-inĩ na ndagwĩtagia cia irũri ona kĩwarai ĩ nĩ kĩcage kamwendaga atĩa nona ndũĩ nginya gũtwara nduthi cei nĩwe ũragũkua kũu nĩ kothera mũndũ ũru cei nĩ ũhĩtagia aca niĩ ndĩronire nyambe ndigana nake nyambe thirũkũrũ nginya nĩ arorio nĩ ya ithe mũkũrũ cege mũirĩtu ũrĩa ndĩramwona nake gũkũ acokete kũgĩa kũ twambire tũgĩikania igũrũ na rĩu akĩoneka akĩrĩ o mũndũ ũtarĩ tũkũtũkũ nyingĩ ũkĩmuona no niĩ ndũĩ nĩ ndĩkĩmũĩ kana muonania ũrebi ũrĩa waku gũtirĩ mũndũ wĩ mwena wa cege ndũĩ nawe wanyua nĩ ũtuĩkaga kĩndũ kĩngĩ ũkorwo nĩ ũramũhũria airĩtu matihũragwo atumia matihũragwo cege na ũgĩe hakiri mũndũ ta ũcio ndateagwo na ũngĩtũkia gukaguo nĩ ũgũthũka we nĩ ũgũthũka tondũ rĩrĩ keriga kwĩre gukaguo ũrĩa arĩa hikie no keriga no horo no nĩ ũrora makinye ũndũ ũcio nĩtũbatiĩ tũũrenge nĩraigua ningĩ ũrathire rũgũrũ no wĩra nĩ andũ marauga ngoguo kũu tũrĩa wĩra ndũĩ tũrakĩingĩra kũu nĩgetha at least rĩ nyonarwo kaũndũ onakorwo nĩ Huduma Center nĩ ndĩ maratathi cege nĩ ũrarita ũgĩkũra acamcaĩ ikĩro cimene nĩwe waraihirio ndũ ũtiarĩte na kĩũndũ kĩmata ngiraundi ndĩregete piũ moiga tũciorokaga gwa cĩi aiga nuthi au kwanja kamba getie baibũ amĩhũre maĩ mũciĩ piũ acoke ateo cega nene ngwenda waikara ngarĩ ngoma iria wĩna cio ciahorera-rĩ waria na mũhiki ũrĩkũ mũhiki ũcio ithuĩ tũrĩ a babaguo na nĩ tuonete maingĩ Nyarugunga kũu ũrenda gũtũtwara-rĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ babaguo ũyũ ũrona ũtarĩ haraihu oya ngũndeni handi ciĩkĩathia Nyarugunga nĩo ũguo thiĩte nĩũkamenya atĩrĩrĩ njoka narua nawe ekaga atĩa ĩthiraga o narua na thori nĩ ciugaga ũcitupe mbacao kwa mutwara ipitao na mũirĩtu ũcio aratũra gũkũ agwethaga nĩwe nĩ arĩkũhũna na ahurio nĩ mũndũ wĩna hakiri nake rĩrĩa agathiĩ ndũkamuona rĩngĩ ũkĩariraga gũkũ ta mũini wa rwĩmbo gwĩtwo Jaimbi akiuga Fatuma na Nyambura na tiena ũcio ndĩraigua mũroyanire nĩ thĩna ũgũkora we ĩkamũtamenyaga kĩndũ kĩega mũhano wa ikia kura ĩra inyanya na bote naĩni